Neguo. Nikuo nonaga kundu kweru. Taru kugatiriri. Ndiro ona ne ngurite. Kure takiri kura wage kumenya. Ni haria uto kundu. Yes. So there is nothing bad in this world. Kulikana na judgment ito na murorere ito wa maundu. Yeah. Riu ni itua rega muno utueterea mwaka uyu amu ni itua rigutuma riri wiyehererie mathina maingi na gitangiko kiingi kia meciria ati ndukuga uru ndukwaria uru na ndukuona uru. Yes. Yeah. It is ni uri kurora maisha na njira ri kwenda kumarora ri taru nona ni kuranjia kura ugia kuhanda ri ndukagetha ni wahanda uru ri ukagetha uru. Life ni fair ndona lead yakigiana na kindu ndamwira atiri machine ni kona thina ni uramira ikio leta ngihota gwika kana mugako ngenda kandike taarifa njuga tingiandika. We force things that are not going to happen. Andu ndathomaga hindi mwe riri rari rumurutie na Mr. Gabriel Thobia jira ndamu ni na kinyonia handu haria kanya mahande to hawiri hau rumuruti jira ni muonanire hindi ndathomaga handu ngi hakijira ati gikeno kia muturire waku gikeno kia muturire waku kiraringana na mucireria waku. Yes. Kana ikero kana orito wa mucireria waku ungikorwo thacio the no gwithikira ri uri koragwo ina kieha nduri koragwo wi mukenu ikuringana na meciria maria maroka thiini waku. Riu gukire uguo nani ngegetwe itu atiriri nigetha njikara ndi mukenu ri ni ndiroraga ni maundu mariku ndireciria maundu negative ri tigana namo. Ngai ni mwega kama u hindi ciothe kama u Ngai witu akoragwo mwega nie nawe ni ithuĩ tucenjagia nginya maciho. God is good all the time, and all the time God is good. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Na siku moja hawa watu wote tunataja wako, kuna Masi, kuna Kelly, Garali watakuja hapa, na kuna mkarabati mkarabati engineer na kuna kijana aitwa Nganga. Nganga ngepatinga jina yake si hiyo. Tunamjua Jamal kutoka kule kwa witago riri wa Nyororo tu wa Munyoro kwe wa Nyororo na wa Munyoro ko ni wa Nyororo bi kule kutoka wala net ya kwenda kwa Kamau wala net. Otherwise gutikire na ururu chini. Na kuna Triza na Karanja na wengine kina Jimmy na Alidi wote tunakuanga nao hapa asubuhi. Wagithejika the Daily Nation tunathomera muhari kama wewe. Dinathoma muhari. We cannot continue without the word of God. We can't. Macho tatu. Macho tatu hapa. Asante sana. We can't continue without the word of God. We cannot. The think beyond chairman ni atugeithia muno. Kikuyu Losgate Kioi affordable plot. Na Losgate wita Ruthigete. Yes. Goko kwa macho tatu ni kuo turarora muhari wa umuthi. In fact reka tukigwere kathome reka ndeure hearenie. Haya tuguthoma Mariko 4 Mark 4 muhari wa 9:49 iyo niyo rathomwo the yothe umuthi. Kana uguthoma na Gikuyu kana uguthoma na Githungu kana uguthoma na Kirugo giothe iyo niyo rathomwo the yothe ni a Kristiano umuthi. Mariko 4 muhari wa 9 Jesu agicoka kimera atiri uria wina matu ma kuigua ni akeigue. Uria wina matu ma kuigua ni akeigue. Mariko 4 muhari wa 9 rathomwo the yothe na ruga ciothe cia thi. Jesu agicoka kimera atiri uria wina matu ma kuigua ni akeigue. Oguo tu uria wina matu ma kuigua ni akeigue. Ni aigua atiriri Daily Nation irauga raise against time. Tutie na mahinda njoroge ma guteanga. Utanakemba gutira atiriri Ngai arathime ciugo cia kanua gake. Mwathani arathime ciugo cia kanua gake na rio ritoreke ria mure ritora rigocagwo tene na tene. Amen. Thank you. Niko jugaga ndwendete mutaratara ucio ndona ni wendete. Ni aranyonirie. You are the one who should. I'm learning from the very best. Atiru turatengeria mahinda tondu matuko ni mathire muno. Githurano ni kianjitie kununganungira gia 2027. Riu ira ni kuramurirwo timu iria igutucagurira ma commissioners aria mego
tungata kuria gwa ithurano kwa IBC aya urona haha ri he mundu ndoni akiagiu no rimo aya tio commissioners ni ara mahetwo wira wa guthura commissioners one aya nio megwikithia andu interview aria megutwika commissioners IBC tondu IBC ni yabata muno umenya ni wikithagia ithurano taru kwena ithurano nini nyinge muno iteketwo na ni unfair kuri andu akou kwi kundu andu matari mubunge ta kuria Magarini na Banisa na goko North Eastern kwi kundu andu matari MCA mau ni mahetie tondu andu acio matina mundu wa kumarugamira kuria bunge-ini kuria nyumba-ini cia iciriro ino ni panel kana ino nio megwikithia interview cia mundu renda gutika commissioner no ngwire atiriri nigetha utike commissioner ni tugukwira maundu maria mundu agirire gukinyia nigetha u apply ugatwika commissioner riu no apply tondu wira wa muingi IBC ri ni batu ukorwo giturorera mihaka you are right tondu taru he kundu kwina andu ingi ukira kuria kungi nigetha ngikwa mihaka ni gucenjio matura ni mekuongerwo mange ni mekunyihio ucio ni rorutagwo ni commissioners riu andu amena mieri 3 marahirwo thiko 90 mako maturite commissioners ni atatu hena njira nguhe muno IBC agite commissioners niki tondu ri no rikanira gwathire kwari na commissioners atatu maritayaga matongoretie Chebukati Boya Molu no cingeta gwatia mari atatu aria maritayaga atatu haya Sherera Phone yo mangiri commissioners mongererwa atatu no akimenyera andu ni moiria Sherera Phone mekire ni ko resign mari signire thutha wa ukararania maumirira ma githurano gia 2022 koguo kiria katiba itu ya bururi gutiri handu ya envision ite kana ekona undu gugakorwo gutari na commissioners no ni undu wa undu cio wekire dia githurano gia 2022 andu aria anaginya magiforcwo ku resign ri nikio gwatumire tukorete na commissioners riu aya mena thiko 90 no kungikinya ati no mafatare thiko ingi mweri bunge no imongerere kungikinya ati ni megufatara no mongererwo matuko macio no ni marakiendo magerie muno matigathie tondu twagirwo kona kamete thurano mwaka mbere ya githurano niguo kirigira ugire ene mwaka makana iri mwaka umwe ndungi mutigicenjia mihaka kana he undu mutagika ni tukorora maundu mau ki watho na no tugokimarora no he kindu ndona ati ni tukweheria Ruto na tweherie a Kenya kuma thina-ini wa magoti ma iguru no woiga ni Gachagua raugire Rigathi wa Gachagua uri urari deputy president uri urari munini wa Ruto miaka iri niwe woiga uyu ni tukweheria na eherie a Kenya na akure a Kenya kuma mutondo-ini wa urero wa high taxes niguo araigire mangigacida amu muthenya wira ni manyitana moko ha ni uramona ndio Onyonka ngona Eugene Wamalwa na ngona mundu gwitwo Kalonzo Musyoka hari akianda wa gatheti ya Daily Nation nicio ni tukumuramura makiria ri where is the money tondu ni ngurikana twina Benjamin Wangari ha ni twigire kwari Friday tukiuga mbeca irekirwo muthe na niguo gatheti iyo igite na ngikuoti thirikari no gutie ona ndururu ire rathie ku muthenya ira arimu marauga marathire account maratindire kuna matina kora mbeca itumitwo ciana cia secondary na muno cukuru ici cia gukomo riu ndona munene wa arutani bururi-ini etagwo Willy Kuria riu acari me gusupport thukuru cia riri mwana guthoma na kuinuka tondu ici cia kurarwo ri ina thina gatheti ya The Standard iratira riu ni makunjanire ngudi na ni ngudi stari na nginya gloves makonde kalikali nona ngudi ire ino riu ino niyo ici nicio nako cio ni riu kuhura mundu ngudi riu ni mararwa ngudi matekuhitha turari uhoro wa President William Ruto no ri urari deputy wa Rigathi wa Gachagua muthenya wa ira Rigathi wa Gachagua ni aratonyereire president Fio na arauga atiriri nyumba ino iretwo State House kuria president akirutagira wira kou nikuo ki nituge Githugu nikuo epicenter nikuo riri nikuo ungumania ati urugagirwo aracokarira president toya gicicio wirore na kioi ugicoka kwira andu aria angi mena ungumania ri we wambe wirore na gicicio ugicoka kwaria ndeto cia ungumania riu ndeto cia State House na corruption mundu gwitwo Njoroge wa Githinji ri ni waigwa riu no president agicokiria gitwira kana niguo nyumba ya iyure ungumania office ya deputy president ikoragwo ku ikoragwo Harambee Annex ya president area hau Harambee House nona hari no ya Riga State House State House nikuo president yake ikaraga kana nikuo afatie guikara nikuo arutagira wira yes na State House ri ni Ruto wikaraga kuo ni president wikaraga kuo na hidi deputy ikaraga ku aikaraga Karen
Okay. Kule nyumba ya deputy president ikoragwo Karen. Okay. Wabici ri iru ino yakire Nadika agamati cihũthĩraga ci hare Harambee Avenue. He Harambee House wabici ya president na Harambee Annex wabici ya deputy president. Gachagua araiga atiriri ni guthondeka ngwataniro ya ateti iria gutigirira ati Ruto athie tamu imwe. Ni gwarauga. Haya riu ri ni waigua ati State House ni kuo nguma ni urugagirwo. Na ura wikaraga State House on president ri riu ni wangiuka aturi atiriri uguo rigathe Gachagua raugire neguo kana tiguo ithu tutingimenya corruption ya State House. Nimemenyagwo ni mutindie kana ni muroki kana ni murari. Ni murari. Mucio menyagwo ni murari ti muroki. Okay. Okay. Ruan president ni ogwethitura. Akiuga neguo kana tiguo tondu gwatuika ati corruption. State House is the real center of corrupt activities. Ko ugethie State House na uheo Gachagua corruption kuringana. Koguo na no State House ni hakenda muno ni handa tungithikuria ni tugucoka kuria maundu mamwe tokwerwo tukengai ni ngihitũkira hau ni ndicuthagia ni amaraingira na mara ni kindu kikikirite andu a Kenya guoya uhoro wigie gucoka kwa gikundi gekirira mukana kia mungiki kuratikate ni kwenda guoya ati guko Mount Kenya ri ati no ukorwo gugucoka gikundi kiu kia mungiki na nikirekira andu guoya. It's the dreaded youth. Na ni gukwira uria gikundi kiu tukirikia na gatheti giekire kuria mwena wa Ndaragwa uria kianinire thoko ya handu hetagwo Equator na andu maturaga mbeca muno na thoko ya kininwo na igithira ni gikundi giki waigwa kiretwo mungiki Njoroge mwena ni undu wa matha utana thieri maundu ma mena bata guti kindu gi bata ta thayo tarora andu kuria Goma Congo na menya Goma gwe gikuo kingi muno gikaraga kuo Goma ri gukundu gikaraga gikuo kingi muno thayo kwaga thayo reke ndimwire a Kenya gutiri kindu kiruo thino ta kwaga thayo ni wa bata muno reke turimire thayo turimire thayo binya gwe kwa mucabanio munene muno ku Nairobi wakwariria thayo kuria bururi-ini wa DRC Congo ni muthito ukora na mundu to Hussein Dida na Hussein Dida ni mutaramu wa maundu megie uhoro wa kigina tugo tukirora uhoro wigie uteti no tonga wa bururi economy tarwindi na kwena mathina ma mekuo ri niki bururi uteaga niki bururi ugunikaga nakio twarikia na gatheti ni tukwamukira Arani Njenga kuma college ya NIBS ari umemerekia murihire tukari uhoro wa kothi cia moko mwero ria rigeitheka haria hothe uri no warie na ithuĩ na njĩra ciothe ugitwire o undu ungikorwo we naguo gutire undu turegete gutumirwo ona Jeremy Damaris ajira ngugeithie na karibu sana aria kuria Birmingham City Alabama. Yes. Ni okire na thaa ingi. Yes. Yes. Na thaa yokera ni record. Asa, dina camera. No thaa nini kama this is just a small watch. Kajeroge na wathire wega. Ni Ngai. Ni Ngai. Ni God manzi. Ngai. Urathire rutha ciumia ithano. Na ni ukurihwo. na niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania ni thireke guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji mwene ni wa bururi kugia na commission nginyaniru ya ithurano na mihaka ni wonekete thutha wa amemba kamiti ya gwetha makomishona eru a commission ino kwihitithio akiarithia wa kwihitithio kwao mucithania munene Martha Koome ni amahinyiriirie bata kana ni amahinyiriirie bata wa gwikirira waragania wagiriru no kinyaniru wa magetha makomishona aya guku akimaririkania itemi ria IEBC hari kugitira democracy ya bururi. Wangui wa Mwangi ni mwandikiti wa mohoro na rino horo cio makiria. Thutha wa President William Ruto gucabithia maritwa ma amemba kenda a kamiti ya gwetha makomishona a IEBC mihango ya mugwanja kuoya mihitwa ya kwambiriria wira ikinyaneirio ni mucirithania munene igoti-ini itugiru rucine rwa muthenya wa Jumatatu. Commission ya utungata wa bunge iri na amemba eri kamiti-ini ino aria ni Linda Gaki na Professor Adams Olo. Nayo kamiti ya kurumbuia ciama cia uteti iri na arugamiriria atatu aria ni Evans Misat, Nicodemus Kipchilchil na Faruthi Kokimuli. Kiama kia mawakiri RSK nakio kirugamirirwo ni Caroline Kituku, guku nakio kiama kia athurimi ya mathabu ISPAC gikirugamirirwo ni Andrew Kipkoech. Nayo kanjo ya dini irugamirirwo ni amemba eri aria ni Nelson Makanda na Fatuma Saman. So help me God. Mucirithania munene Martha Koome ni aririkanitie amemba kamiti no bata wa gukinyiriria wira uria mehokeirwo na waragania guku akimoria metheme na kugwa mutego-ini wa kuingirirwo kiuteti. Your oath of office is not a mere formality. It is a pledge of service
to the people of Kenya. It demands that you act with unwavering integrity, resisting any influence that seeks to compromise the credibility of this process. Koome no mahinyiririe mekirira uhoro wa ukinyaniru na wagiriru wa makomishona aria meguthura niguo gutigirira ni andu mari na uhoti wa gukinyaniria ithurano hatari na nganja. The individuals you select must inspire confidence in the electoral process and uphold the values of transparency, accountability and inclusivity. Arita president wa igoti Tugiru uria wakinyaneirie cira wa kana wa gutetia maumirira ma githurano gia president no amurikite bata wa mutaratara mukinyaniru wa ithurano. The credibility of elections defines the stability of a nation, and history has shown us that when elections are free, fair and transparent, our country flourishes. Kuma hari umufira uri moko-ini ma kamitino ya kuba ABC iria riu iri na murigo wa gutigirira komishoni iri na makomishona wafici hinda-ini riria rifatie. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ni wega muno Wangui wa Mwangi ni undu wa riboti iyo ya thirikari nene na cia county ni ciguithanirie kurutania wira hari kuhura njeki bururi-ini undu uria ugukorwo uri uhumuka kuri arutwo na aciari aria mehokaga basari kuma kuri thirikari cia county. Igua no kinyaneirio hindi ya gikaro gia kwaririria ugania wa besha gatagati ga thirikari na cia county nikio IBEC kiria giterefagwo ni munini wa president. Marwa ma murugamiriri wa kigina Margaret Nyakango kuri thirikari cia county agicigiria kuhuthira besha iria igairwo kuhura githomo njeki matura-ini na njira ya kuheana basari ni matungirio bukirira no regani munene ni magavana makiuga ikinya riu ria ya kuhotomia githomo. Agituma marwa macio Nyakango augite githomo kirungu rwa thirikari nene tiga githomo kia nathari uguo thirikari cia county itiagirire kuheana basari. Ona kuhana uguo maundu ni mahorerete riu thutha wa magavana munini wa president na ofisi ya murugamiriri wa kigina kuiguanira ati thirikari cia county no ithie na mbere na kuheana basari. The recent storm that was raised by the issue of bursaries is also part of our agenda, because there are actually counties that have tried to disburse and have not been able to as a result of that circular. So we hope that we'll also have an agreement on that which unlocks the funding for bursaries so that kids can go back to school. Munini wa president Kithure Kindiki augete merio ne guthii na mbere na gutafanio gatagati ka honge itiganite cia thirikari iritajira ya gwetha kihonia iguru ria maundu maria makoretwo makirehe ngarari muno makiria gatagati ga thirikari nene na cia county. I know we have some differences of opinion around the issue of education support by county governments, which is part of today's agenda, and we, I'm sure, will find some consensus around the issue one way or the other. Hindi ya gikaro kiu magavana ni matatire iguru ria urekererio wa besha kuma kuri thirikari nene makiuga county imwe itirira mukira besha cia mwaka muhituku ona gutuika thirikari nene ni hianite kiraniro gia kuhika besha icio. We have two tranches of disbursements that are in arrears. There is about 15 billion for 23 counties relating to the month of December, and 33 billion thereabout for all the 47 counties relating to the month of January. Umwa maundu maria mangi marireirio ni horo igi igairia besha kuri county mwaka muhituku wa kigina county ikiamukira ciringi bilioni 387 ona gutuika senate yendaga county igairwo bilioni 400. Gatiba ni rutete watho wa nyongerera ya besha matura-ini na nderetio ikiariririo bunge-ini ya bururi ona gutuika senate yareganie na besha iria ciagairwo ni bunge uguo nderetio itanyitwo gucoka bunge ringi niguo county iheo besha makiria. Munini wa president akiuga ni egutongoria mihango iyo. And therefore we have committed to look for the earliest opportunity next week where we can convene the various actors, mainly county governments and parliamentary leadership, to resolve the issue of county government's additional allocations bill. Gikaro kia IBEC gitafanagio maita meri o mwaka. Ameba mari commission yogani wa kigina kaju ya magavana masisi akigina thirikari ni cia county na minister wa kigina. Ngiribotera Inooro TV, Jitago Muriuki wa Mushoki.
Nwega muno Muriuki wa mucoki ni ndwa riboti iyo yaku. Kiama kia mawakiri bururi-ini nikio LSK kirenda munene wa borithi Douglas Kanja ataririe kuria Stephen Kavingo na Kevin Muthoni mari aria marerikana manyitirwo migwate December makocio muhituku mari na nginyagia riu matire maramenyeka kuria mari. Oho kuringana na commission ya gutetera ihoto cia muingi hindi ya guthikiririo gwa cira uyu uria wambikirwo munene wa borithi na munene wa DCI, commission ino yugite ina witikio thirikari niyo iranyitana migwate kumana na maria aria manyititwo migwate makoretwo makigerera na kuria makoretwo makihithwo. Nake Benson Ashiko mwikwirwo wa uria wiriga kunyitwo akigwetanio na gwikira nenda-ini mbica cia mucoro wa mathiko ma mundu hana ta President Ruto ni ahingiritwo thiko inginya kuhe mweke uthuthuria guthie na mbere wigie giko kiu. That this I don't know coming from the respondents. Yes. It's not true because the entire state up to the highest level, if you, my lord, denies us that footage, then we cannot be able to make robust submissions, especially in the face of refusal by the duty bearers to come to the court and say, this is what is happening. My lord, the only way to ensure the safety of these two petitioners, where their current whereabouts are known, is that we must hold the duty bearers accountable. Na nigwera tabatikiria rohani tugicokeria nego kumenyithia uhoro wa uria wari munini wa President Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i mabangite kuruguria ngwataniro iria makahuthira githurano-ini kia mwaka ukite kia 2027. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na Bless Bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rikana atiriro wa boy urashaka tondu kaundu kau rari ni uranyitanite nako na no wagiro ni gucaka kahinda kau nginya uteithirio uthie na mbere tugaga atiriri hindi uracakaya ri ni hakona stages cia gucakaya gucaka to gucakaya tu tugaga ni tukona stages cigana na ta ithano guo yes tuka cia gucakaya stage ya mbere ri etagwo kurega Weharĩrie gũthũngũtha na nyĩmbo cia kĩrĩu tabarĩra-inĩ ya mbeũ njĩthĩ ya Mwĩgangaro. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Show ya magegania nĩ ũkĩonire DJ Smiles. Nao atabania magakumenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Ngaro wega mũno thĩinĩ wa social media. Kuma Mondays. Trust the process. It is a matter of time. Mundu athiaga akurite kahora. Kwĩitorora na Nyambura wa Kabue. Agiuka gwakwa ri okite naki. Ciana nĩ cia mutumia. Nĩ ndakuire mwana ũcio mĩeri 9. Wagatano nĩ Fashion Friday. Kũrĩa tũkũrehagĩra mĩhumbĩre ya ũndũire na ya kĩrĩu. Wau nĩ ũbatiĩ gwĩkĩra mũcibi. Mwĩgangaro. Show ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtigia. Nĩ o mwambĩrĩrio nginya wagatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Inoro TV.
Nega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithi uria wari munini wa president Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Fred Matiang'i ni manirire kuruguria ngwataniro iria makahuthira githurano-ini kia mwaka ukite wa 2027. Atongoria aya maugite urumwe wao niguo kamahotithia kweheria president William Ruto githurano-ini kuona ati ndakoretwo agitereba bururi na njira iria yagirire. Ohoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Wambui wa Macharia. Kiama kia Wiper na DAP-K ni imwe cia ciama iria ciombite ngwataniro ya Azimio, atongoria ciama ici riu makionekana kuoya mwerekera mweru. Hindi ya kuruguria wabici njeru cia DAP-K, atongoria ya nimeranire kunyitanira na guthie bathi imwe githurano-ini kia mwaka wa 2027. Dr. Fred Matiang'i called me from where he is. Ameamua atawachilia hiyo kazi, atarudi Kenya na yeye atakuja kukuwa na hawa ndugu wetu. Wenzetu hawa pia wakija waweke yao pale, so that the country will know the headquarters of the incoming administration. Urumwe wao maugite niguo hinya wao hari gucenjia utongoria uri uriho, makiuga ukoretwo gitereba bururi na njira etagiriire. Let us work together. Let us work together. Let us look for the Gen Zs, those young people I've shown you here, in your constituencies, in your counties. Those are the game changers. Those are the people who are going to decide the next election. Muatafute, let's mobilize them. Let us register them as voters. Let us push for the IDs. Let us consolidate our votes, consolidate. Uzuri, payslip holders are 3 million. Na kila, every payslip holder has a minimum influence of 2 people. Those are 9 million people who have a personal issue with William Ruto. Ohono mamenereirie miario ya president ya kunyururithia Gachagua ari mwena wa ithwiro ria bururi, makiuga miario no ni ya kurehe ngayukano. That level of intolerance is an indication that there are people who are hell-bent to do all it takes to govern this country without respect of the rule of law. Na hau moya mweke ucio kuhinyiriria ikaria gicigo kiu kwaga kuingira mutego-ini wa miario yote ti iria ratwarithio na mbere. Nyinyi mko na bahati that we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Sasa amekuja kwenu msangalele. Mwalamu. That is the same script. Nyinyi mkikubali mutalia vile watu ya mlima wanalia. Rigathi, Kalonzo, Fred Matiang'i na Eugene Wamalwa maugete ica-ini ikuhi ni megukorwo makianirira ngwataniro iria kurehe ciama ici hamwe mehaririria-ini ma githurano twerekeire. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Nega muno Wambui wa Macharia ni undu wa riboti iyo yaku, na riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara. Mohoro mangi ukumamukira ona cia thaa 5 ni hindi ya tafari ya uga waku na ni na njira oyo nguhi. Reke nyambe thome ndumiri cigana cia kwarahura na ngwarahura andu anini. Ngwambiria na mundu gwitwo Njoka Githugu Ndirizi ndona ndumiri yaku. Thengiu muno ni kwiragira Inooro rucine everyday. Mundu gwitwo Njoka, mundu gwitwo Bishop Mwai wi hara Jesus wina geithika na ungithiria Apostle Kiongo. Charles Wangodu we na jeshi yaku ya Tifos Foundation ni geithikai muno na manyana na mundu gwitwo Sylvia Karuga. Salimieni sana. Mashawa amazing. Ni twarihire thire na ungithiria mamwanyu ari kuria Gitige. No kai kundu kugitigereke ngwire mwiroreri. Aiko kundu guikurukire na ndigagwo kwa nyina wa Macharia kuria Gitige. Ando a CW moka mahoya ma batagati na magaikuruka karima kau ka hau hanyu no Ngai na wakirio gitini no kurithondeko to barabara tuingire hau hanyu. Mundu gwitwo Wanyaki wa Ratiri geithika muno, mundu gwitwo Simon wa Shira Maguna zine ndakuona, mundu hara njiretwo Mwalimu Eston na Joe Modia ona yegeithikiro hau, Jimmy Gatimo wa NATO official kuma Mwea geithika muno, Jari Beba geithika muno, Jeanette Gatehiona ndakuona, Mrs Maringa geithika, mundu gwitwo Charles wa Sabasaba good morning, mwekiro kukana machinery. Ni twakonanagia amukachi kuria gemwa geithika muno ranjira atiriri. Njoroge twi haha Nyamaki Mamoro line no kega twetereire mwina mundu wanyu munene wanyu gwitwo Kamunya na munene na Mr Thu geithika inyuothe mwae machinery kana mwae wa kiruko geithika muno na wagicoka kuria ngemo kegeithie bari ya kiruko yothe. James Macharia wagicane wakuma kuria gwa top kia geithika muno na ugethire mukoragwo nao na ndiramenya ni mugoka guku next week ubemerekia murihire. Jen Kiruthio na good morning. Reke huti andu hari ya YouTube channel itu ya Inooro TV daika imwe nigetha njoke negereka maukanya gaka nigetha nake
agitunengere arahuri andu maiganona Maina Kibogo yo getheka muno Masi Nyaju igaitheka muno Douglas Bogua na Hashoni Bogua gaitheka wikuria Mau Summit kuria Molo mundu gwitwo Dominic Nganga waige kiro githambo The Mango Farmer gaitheka muno na mundu gwitwo Wandem marajira Wandem 99 gaitheka Nionate ni handu ndiramisite muno Nionate mundu gwitwo Kikiwapu na mundu gwitwo Thairo na aciangithe mukoragwo muri mashabiki maitu muno maharia YouTube channel itu ya Inoro TV tondu ti hau live no kamundu na ngethi cia mwanya ngwenda kugeithia hindio ndiraimite gukorwo ndirarurangire handu hapa na pale ni ndathire Nyahururu town ndathi Nyahururu town ngikora jeshi etagwo handu garage ya andu maturaga ngari mahetaga gatundu jeshi ya hau gatundu twaririe nayo muno kahinda karaihu na ni jeshi njega muno no he mundu mwe bado hau ajiri etagwo Santos ni mujaruo wege kuyu akijira atiriri uthio gaithia Kamau na wira ni Kamau atiriri nini ni chairman wa ODM goko like pia West to kone like pia West akijira in particular go and say hi to Kamau Santos na rajira irukamano neda gaitheka mundu agirwero kamano acoka giate rwero kamano ni kuwa ni thengio ni ngatho ni ngatho ndagaitheka gaithicio yes ona jambe gitoka ni wa mionire etagwo Patrick Makanika akoragwo ku Nyahururu na Alex ni wito wa fishito ya Nyahururu ya Inoro no ndagamukira gaithicio na thengio muno yes ugejetekeria no ngoria kiuria ni gucokia ndagoke uhoti-ini wakwa Jenny Kirothire ndari ageithia hede yo yothe utarariku Jane Kirothi yes wacoka akeginyia hau no hede utarariku ndie ndona ngeithi haha Jane no akeigua Jane Kirothi no akeigua we hari akeno haya hede utarariku ndire ndona ngeithi haha cia Magunas washira ndie ndona ngeithi cia Magunas washira wa Magunas na uge hinda riu riothe Bishop Mwai ni tugeithanetie muno Bishop Mwai wa Jesus Wina ucio ni ageithetie mundu gitano na ngeithi ciake haha hindi utarari kuo ni wa Sabasaba Charles wa Sabasaba dinamuona hau dinona Jeanette Jeanette Gatehi so nyokavi gaitheka muno wa Nyamakima na ugeithia andu a biashara arauga I swear ni mutokenagia muno thengio mundu gwitwo Nyokavi wa Nyamakima na geithiria andu a biashara Nyamakima na hindi ya mahoya mugakenjita mahoya ma andu a biashara Nyamakima mena mahoya o mwaka ni makoragwo na mahoya ma mwaka uyu ndiwe niri na magakorwo ku no o mwaka ni nyona mena mahoya na ma mwaka uyu ri ni ngwenda gugathie mwaka ucio ngemetire Mheshimiwa Ndindi Nyoro rita riri mete Ndindi na majite ona nie kana tiguo hau nega ni no ngenda guthio na tugathie mahoya ma andu a biashara ngeithi inge wangithenji ciruma kuri njamba ya kuria rimuru etagwo yuri wa Mitumba arauga ndari na uru arenda geithĩrio arauga muthi turoimagaria mami wa Kigamba mwene Ngarariga ni wa Ngogoyo ya Limuru muhe pole cito na andu a Ngarariga pole sana Kigamba mwene Ngarariga mukihurukia mamu umuthi ahuruke thayo ahuruke ohoro na mutikoria Ngai kiuria Ngai ndoragio kiuria ndumiriri yo yuma kuri mundu gwitwo yuri wa Mitumba thiga wa Mununga ri arauga etereire magatheti na yo ngine ya Kinyumu wa Gicuguma thengio muno arajira toge kwa mukire ugicoka wira-ini thutha wa gwithie rutha ciumia 5 rutha rutari rwa thio kuma ria twambiririe TV eno mundu guthie ciumia 5 na ni ararihwo na ni gakurutira ira ciumia icio haya Kinyambi arauga tumugeithierie Boni Mukabi wa Tua ona we Njoroge wa Githinji ugeithikire ho ni njamba etagwo Kinyambi Jackwa Forward arauga geithika irocine na ugeithie aria turutaga nao wira wa afici ya Forward kuria mwena wa Embakasi Jackwa Forward niwe ucio watuma ngeithi guko kwa macho tatu geithika muno Benson Munana ni tugakona Friday na mundu ngi urajira haha etagwo Harrison Thuku akahenya ona geithika ketaba tukirie ni getha cokereria na maria mari gatheti ni muthe tukumuramura gatheti na hena cia gutenderio na hena cia kunokorerio na ni gatheti cia Daily Nation na The Standard Daily Nation headline ikoiga race against time The Standard headline ikauga bare knuckled na koe no riu
Top Gear loves Kenya. Oh yes, thutha wa kwihotanira ngerenwa imwe igere izatu riu mwaka uyu mweru ni twihariirie gutigirira ati we niwe gwatira broti guku Top Gear namo mathogora ri tuthiite na mbere na gutinangia Toina migunda juja iria turakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 tucerera Ruiru Town Greek Towers Fast Floor kana tuhorere thimo namba 0708 300 999. Top Gear ni mujie waku mwehokeku wa uigithia. Kai, abui, ukaone TV ne kundu kwi hahama no ria gwi guthaka guku ni kupuragia kuretwo kithioko barabara-ini ya Thika Garissa Highway inema kwina ki Fahari Homes mena buroti abui kai utendaga kwigwatira handu haku maisha-ini maku mothe ona tungiaga kugura twakeri no tugure turime kana tuige hau twetereire gatuteithia baadaye ni kundu kuraikarwo rindi kwina mai na thitima na tamaka taito ciirindi tine thogora naguo kwagira thoma namba 0704 000 na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis tahura na beo unekere jarie nao. Hello, uyu ni Pragia. Pragia, ndagutaithia atia? Ona tui haha nja. Oh. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers harĩ gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marehi ma kahora tuhurire thimu 0746 66 7456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Kauni karakuria ciuri mam ndaria nakuja ni karamenyerete ni arokaga no ndaroka umuthi atimunete nduku ciganona negera burende no yugathie kiri urenda guthi ugitumira mahiga hoi ngai gorehe ndakwira kinja yene ndakwira koguo we wathie na mbere kuhaka maguta nyaciara wa Prithifi ni ukorwo ni Prithifi maraiguana na mwari muno. tutana thigathiti na mukira ngeithi ici haha ni cia bata muno. Ngeithi ici ciumite itura ri gwitwo wa Munyoro. Wa Munyoro ni kuria county ya Nyeri ruguru kuria Mathira wa Munyoro na turageithio ni Abi kana Mama Kyle. Abi kana Mama Kyle dikandare tamuka wega kuma Mathira ruguru kuria wa Munyoro niguo arajira ni mwendia wa hoods branded akoragwo kuria online etagwo Precious Abi agithike muno rucini Precious Abi tukoragwo group imwe nake etagwo Gogoyo Rware na mitambo-ini muno na hingurite wira tiari Precious Abi pokea salamu mingi kutoka kwa Inoro. Yes niguo andu acio wanjira ri manjira ira kama ndu turamuthikagiriria wega piu riu makare mure magigukinyira ni undu wa protocols. Okay aya ndaigua riu we wacoka ni mona njira ginya Jeni Kiruthi ndagegeithia chumia ithatu ndeika haha na namenya njira ati muthi good morning ndari ndungeuga ega good morning ndakibira good morning Jeni Kiruthi ona uria ndagegeithia wa amazing masharia wa amazing wacoka nao wa amazing ona Mr 50 plus 50 plus twari nake Kirinyaga ucio ni anjiraga gatuma undu haha igitau beta best igitau ndio kuri urire andu acio othe ni wathire nao agitau nego masharia watarudi haya riu turerwa atiriri no moke na mburi turerwa atiriri
Trero atriri. Riuri ni gutengerania na mahinda. Mane twate miaka iri uguo tuhuna macira matarari na kuria mari. Ngindoni nginya jajeregira atriri ndacira. Jajeregira atriri cira ndĩrereire no huhitheri. Ne huhitheri cia mahinda. Jadi gutwarana ka igoti kaundu gothe gutengeraga igoti-ini. Niko gwatuma riu ningi tukwanjia gutengera. Tuguthi henya muno tondu Njoroge mwaka umwe utigarite tuthurane guti undu tungika IBC. Na IBC niyo ihetwo hinya wa gutwikithia ithurano githe tiguo. Ithurano ciothe undu mwe na guferegenya mihaka icigo cia bunge. Riu kuri muthenya wa ira hena andu aya ndirona haha 1 2 3 4 5 6 7 andu mugwanja maracagurirwo. Aya tio IBC. Aya ni agwikithia interview kana gucaria commissioners aria mekuya maira maria moreirwo ni acerera 4 na Chebukati Makerita aya. Andu aya ni hena Miss Kokimuli. Onu kwanja ni hari na thina no kuoya we tondu mari eri heko kieri tiguo. Muli he muri eri ucio getagwo Augustine Muli. Ru muri ucio na uyu ri ni hari na gacira kahanditwo ni kiama kia Wiper makiuga umwe wao tiwe wagirire gukorwo. Haya twina Kiome Linda Gaki. Miss Kiome Linda Gaki. Twina Mr James Evans Misati. Hena Mr Nicodemus Kipchirchir Bore. Hena Dr Nelson Makanda. Hena Professor Adams Olo. Na kwena Mr Tanui Andrew Kipkoech. Dikoda kwaria ta mukabira no ne daga Njoroge na Kamau hau ne tuthie page 4. Njoroge na Kamau dina mona hau ne mwanyita uria ndiroiga. Andu acio macagurwo kuma riri kuma kuri Parliamentary Service Commission na he andu eri matekirito tondu magire ukorwo mari andu kenda Kamau na tondu ranjira koguo hena eri matariho ndecira cio eri matariho no tumakore mbica eno page 4 hihi no reke ngwire maumite ku andu acio kenda ri hena Parliamentary Service Commission eri hena umwe wa Law Society of Kenya kiu ni kiama kia mawakili hena umwe wa Certified Public Accountants of Kenya metagwo ISPAC cia andu aria mekaga mathafu ta Hussein Dida ISPAC ndio mathafu accountants nio metagwo CPA one ta John Gathige wa Olinsako aya ni CPA ni CPA John Gathige sio mundu kinyete CPA 6 one Kipchodi kan CPA CPK Kipchodi kan CPA no ruani andu amathafu ni amurage atiaguri haya ni athuni kidogo ni agacina acio mati ciringi kiingira ni moyaga we no ikiuma ikiuma eruo tandarucenio ucio we andu amathafu haya kwena andu aria kanitha Interreligious Council of Kenya eretwa RCK ne dini tondu no hakorwo na muithiramu no hakorwo muhindi no hakorwo mu Kristiano avu hena angeigana atatu maratumitwo ni ciama cia uteti nake maretwo Political Parties Liaison Committee. Riu timu ino yagirirwo ihotithio kuruta wira wayo ni bunge ko mahebia emahe ginya gwa gwikira interviews facilitate magigo meko ndekira interviews yao mobatha magigo meko cindikira jawa bururio okuria mari cikira bunge facilitate haya the two commissioners hena ari ogutwirite ari ihinda ryo riathirire na ni Oboya Molu na Abdi Golie na Wafula Chebukati riu aya ngiana nao magitiga wira thutha wa ngucanio ya githurano gya 2022 na neo Juliana Sherera Justus Nyagaya na Francis Waderi na ni hari ugiota kwa Masit ari Irene Masit Irene Masit da dalizainete etereire athie acirithio na nginya gugicoka akieherio kuringana na recommendation ya president riu ri thaici ri andu aria mekura kwa IBC matingiruta wira munene tuthie page 5 tondu o wira marari na wira munini muno he mawira maria matangiruta ta magwikithia ithurano undu mana kurora mihaka ya bunge ucio twira ucio ni wira ma commissioners aria wira wao rari tugikaga training cia kire oguo IBC no irarutaga wira ndirikarite oguo no irathia na mbere ngucia ni tukoretikirije ginya guthina mbere na kuithagia kura ithe kura itocio gutikoragwo na kwandikithia we andikithia acha ndigwiciria maraikarite oguo secretary ikaraga oguo mari rotoini marai na wira munini muno mararutaga haya niki kuratika tiriri was limited tarakatwa turore was limited IBC was limited to conducting routine functions such as training of staff and procurement of non-strategic materials ucio ni raina gani ucio ni gwira ria mararutaga he mawira ma bata matangiruta no na mawira ta maya turathi haria page 5 makurora mihaka na kurora maritwa maicigo cia ithurano delimitation ucio wira no rutirwo ni commissioners ndungirutwo ni secretariat he kundu gutari na abunge na MCAs
Kobati ukogo ikwa githurano. Aya matingekithia commissioner no ekithiria riwe. Tigo guo Akenya matingira hotire gwetia abunge aria marona matekuruta wira itago recall. Tarunona Kenyans could not initiate the recall of their non-performing legislators. Yeah. Tarugera mbunge anyona ndaruta wira wega. Ugiredia komo recall dogira mo recallire. Gutare na IBC. Tarugukira ndu marahea ko recall wao. Kweheria ao undu ucio ngi tutingironire uteithio kuma nja tutakire na commissioners umenye kwe mabururi maheaga IBC becha kana uteithio ni undu wa gwikithia ithurano riu uteithio ucio othe ndurokaga miaka iri twaga kanyamu kuma kuri mabururi na ikundi cia nja wa bururi iria cituteithagia tutigwikara muno hau Njoroge ni undu wa maundu ni maingi ungetekera no tuthi karatathi namba 8 na Rigathi wa Gachagua muheshimiwa muthenya wa ira ni arathire kuria gwa kiama kia DAPK kiria gitogereyo ni Eugene Wamalwa nyumba yao ndio ni retwo Chui House hitagwo ni mundu na muthoniwe ni gwa Marwa aroigire na Gikuyu na Rigathi wa Gachagua he undu araugire atia mangikoya thirikari ageka atia undu wa mbere ageka ni gutianiria mubango wa thirikari wa kana mutaratara wa thirikari wa housing levy kana wa nyumba cia bei ya raithi. Rigathi wa Gachagua ni araugire ica ikue ni akwanirira kiama giake kieru kiria gikunyitana na Kalonzo Wamalwa Matiang'i nigetha gutigira ati President Ruto ni eherio kuma wathanine akorwo president wa tamu imwe ni maraugire wira uria menaguo ni wa kwamba kunyitana makorwo mari kindu kimwe na makorwo mari selfless yani mundu ndakeyende mundu ndakeyende na marauga ati tari ngirora payslip ya Kenya ni ndu ina maruta maingi muno makigatire ati ga payslip gaka ni kahihinyirwo muno we aigira president kana moya thirikari no raigire by the way ni Rigathi wa Gachagua ni magacokia mushara wa mundu uria wagiriire ni makeheria maruta mau maingi taru maruta maya magwa kanyumba magoti maya maingi Akenya marihagio ni thirikari omoya thirikari ya 2027 ni magatigira ni magitira mukenya ni marerire Francis Aturi we ni wagirwo ko gitetera andu awira na ithenya-ini ria wiki uguo ura support president Aturi handu ha urugame na andu awira uraiguika no koneka gi support president heno ndungi gwenda gukwira riu no waigua Rigathi wa Gachagua ni meriga gucemani na Martha Karua mutongoria wa kiama kia Naki Kenya na nikiracenjio ritwa niguo turonire na kuratwika na Matiang'i ni aguka haha ngeyuri atiriri na ti mahitia no keherera uria ungi tondu matingakirugama hihi othe Njoroge haha hena Matiang'i Kenjoe Karamu katwandike haha twina Dr. Fred Matiang'i ndari arugama githitugo ndari arugama githiki kwao ni kuria githii na thaici ya America na twero ne onyonkatiri ni indicate ni egucoka Kenya kwa Matiang'i ndaroraga ngona kwina kura kindu 700,000 700,000 votes njugere gicige kiongerereka no sikinya milioni 1 na ndari arugama kwa Matiang'i 1 million votes ndi wega umanaga na mucie ndina Eugene Wamalwa ria muico kurugama kwariri akono uririkane ria arugamite ria muico ndingirikana arugamite ko haya Eugene Wamalwa ndiwe na kura cigana kuria ko ni wene wa Western county iriko gwiciria agano wa Trans Nzoia kweli ni niguo kwa kijana wa Malwa ni Trans Nzoia kwa hiyo tukwa natembea na ndiye no menya kuria kwe Bukusu na kwe Maraguri na rukafira ici ngekwe Mulembe Nation iko na kafira makire 10 na kindu haya ndi na mundu uretwo Kalonzo Musyoka ria muico kurugama kwariri Kalonzo ni eri gatene na rire kura 800 we miaka mingi fio tumuhe nake kura milioni 1 million votes haya ndi na uyu no ngewe mucio uyu ni ndirona muthuri ogwetwo riri ungerugama haya tuna riu witu Rigathi Rigiji tukimuhe 4 million no keherera onge 4 million haya Rigiji ni akarugama ndagirugama riu ikoyo ineo riu no wa isinya uthio he mundu emwe afure ke dige ke cigari arere githurano gia kuhereria ona mefa ngari he kaundu ngamwira ho tondu he mugambo ndiraririo he undu ndirerwo reke mabanga na mabangana ri tuona no wao ri he kaundu ngoiga ta mundu tuona no makarugamia ri he kaundu ngoiga na ndina kihoto gia kuga undu nituthie page 10 ni honde
kama nĩ tũreritwo atĩ nĩ gũkorwo na thĩna ng'ombe citũ kana mahiũ maitũ mangĩthecwo njanjo rĩu tũrerwo hatirĩ na thĩna rĩu munene wa kĩndũ kĩretwo Kenya Veterinary Vaccine Production Institute Managing Director aretwo Thabuni Alex Thabuni aroiga atĩ nĩ gũtũthambia Alex Sabuni Dr. Sabuni ritwa rĩega Alex Sabuni haya rĩu mũndũ gwĩtwo Sabuni araiga atĩrĩrĩ kwĩna mũrimũ wĩtagwo wa magũrũ na mĩnuka foot and mouth foot and mouth we wa wita direct munuka tiko gicende ndacende ritwa riega uria ng'ombe rwaraga ironda guku guo kanua uria ni agutwira Kamau araneti ni atwire ni kana gathi murimu na giko witagwo atia foot and mouth by the ndagitari Kamau tatwire murimu wa foot and mouth ungiwita atia na gikuyu riu murimu ucio ri ni ugiaga mahiũ maingĩ mũno noguo kureragwo ati the vaccination drive has faced opposition from farmers and veterinarians ni maheni ta makaka nyamå gå tirä å ndå cigwä nä maheni tå rahenagio rĩu niĩ nginya Kenya nĩ ĩmakĩtie ũndũ wothe nĩ mũru ĩno amenya kwerĩtwo atĩ igũthecwo agĩtĩnga nĩ ũndũ wa atĩ nĩ irathuria rĩu tũretagĩrĩra tũkamba tũremba na ũmenye nyama citũ rĩ tondũ tũtirĩ ciothe nĩ kwendia twendagia rĩ motwara nyama thoko cia nja nĩ maracirega tondũ marauga ng'ombe cianyu nĩ ndwaru aya ũngĩ nake aroka gũtwĩra mũtigathece arabu twendie kũ kĩrĩa bũrũri ũyũ nĩ ũthũkĩtio nĩ mũhuhu nona propaganda muchenene kwa maheni mehemehe ni kinya te handu igathukia natigo gukura tikati ndawe ratheca nyamu mahiũ maitũ Dry America irathondekerwo gũkũ Kenya imagine it is made in the farms facility in Nairobi aya hau kĩanda rĩ hena mũrimũ retwo mpox ndika mũrimũ rona rĩtwa rĩa guo rĩa gĩkũyũ mũrimũ nĩ ta wa nũgũi nĩ ta umanaga na nũgũ mũno na nĩ mũingĩ mũno ũrarehwo nĩ sex na andũ kuonana kĩmwĩrĩ nĩ ũratamba mũno na mutambite muno kuria Naikuru nwe niki gatuma murimu utambe Naikuru nwe Naikuru ni ikonjera-ini ya guthie na guko mabũrũri marĩa tũrigainie East Africa ena na guko Uganda Congo nginya Rwanda riu ngari nyingĩ nĩ hĩtũkagĩra Naikuru na mũno ngari ici cietagwo cia maturera marori ta rĩu mũrimũ ũyũ wĩkuo kuria Mai Mahiũ good morning Mai Mahiũ Rogonoti Naivasha Girigiri Kikope Pipeline Salga na Sachangwani koguo othe nĩ kuria marori marũgamaga mũrimũ ũyũ wa gĩthĩnji harĩ andũ 37 arĩa thaici marwarĩte mũrimũ ũyũ Kenya andũ 10 maumĩte Naikuru ika andũ 10 no akona nĩ kĩrĩa nĩ ũhoro ũtarĩ mwega town icio ndagweta rĩ Kikope na Salga na Pipeline mwandĩki aranjĩra nĩ gũkoragwo na andũ maretwo sex workers hotspot andũ arĩa mendagia kĩmwĩrĩ na hende ndaugire atĩ kũu gũtirĩ mũtumia wa mũndũ ngereherwo thĩna no ngathĩti yanjĩrĩte no na Salga Kikope na Pipeline nĩ handũ nĩ kũndũ kũrĩ waganu kwĩ airĩtu aingĩ mũno maimagĩra bara kwĩyendia matũra mau nĩ hotspot na rĩu matereba maya ma marori maya rĩ nĩ waigua nĩ mekũrehe mũrimũ ũcio rĩu mũndũ aikorwo aimire na mũrimũ o Congo oka autiga Naikuru naye waugĩrwo Naikuru we nawe ũkĩhĩtũka Sachangwani rĩ waũkua nĩkĩo mũrimũ ũrathiĩ mũno tondũ nĩkũrehwo ũrarehwo nĩ matereba maya nĩ njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũgwatania mũrimũ wa monkeypox nĩ mũndũ kũrega zero grazing mũndũ kũrega kũrũmia gwake nĩ kũmaramara nĩ kwaga gĩkindĩrio ningĩ mũrimũ wĩkuo kũrĩa Mombasa Siniraha Busia iboda-inĩ biũ ona Nairobi wĩkuo wimenyerere Njoroge no we ndũrĩ kĩrĩa Kajiado Bungoma Kericho Taita Kilifi Kiambu Makueni na Uasin Gishu no mũndũ ũmwe ũrwarĩte yes koguo andũ arĩa mangĩteithia mũrimũ ũyũ tiga gũtamba nĩ commercial sex workers na long distance truck drivers ũngĩrũgama page 12 rĩ he mũgũnda ũkoretwo ũkĩreherwo ũkĩgianwo naguo kũrĩa Naroko nĩ kangiri 3,978 kamũgũnda kanini ka mũndũ kangiri kamũgũnda kanini Kamau kũraringana na kĩrĩa 3975 acre kũraringana na mũndũ he mũndũ ũcio ti mũgũnda na wekĩtwo valuation 2010 na warĩ wa ciringi bilioni 3 koguo to mũthĩrĩbia cigana nĩ twĩraga andũ mĩgũnda nĩ yongagĩrĩra thogora ndũkĩmũhũre maita merĩ hihi utare 2010 waimaga 3.5 billion rĩu thaa ici no anga 10
no thaici no gawe 10 billion rumo thigoti ni rege kiari kitone rigotua kana Ntutu governor to Patrick Ntutu kana wake kana ni ukuoyo ugutigwo ye party ya Masai Mara mundu wao he mundu wa Ntutu mundu wa family ya relative wake urauga ati mugondo ucio ni aneirwo no mugondo ucio kuratuika ni wa ruri rwa nyamo rwa Masai Mara ake kwatuika reke twetere maundu ma migunda njorogeri mundu kwagana page 10 page 13 niki akawa mundu agathia agaforge signature ya baba akahoya runi ni tondu ithane akiregire na toindo Fafa akiregire biu a Mombasa businessman accused of forging his late father's signature in a loan deal Fafa ona akire mukuo nigetha one karoni ka milioni 12 tondu riri aciari ange nao ni anyitirie Njoroge ya Fafa anyura kare kwa hutia ngari tiko kimithambia na ikarita safi haha one urekie gũthambia mehinge akirora ngathĩti ndureke nari mwana akinyie ngari gate-ini ya mwana na thina na papa ha ni turona account iyo ire mbia ndira support yo no atiriri mucari wakwa angikona mbeca ari ho kahwa ndaka muguriro na kagoti ona kanyama hwaine baba rekereria indo baba onia indo onia iciana atirota muruguo ari agethi na kambi page 17 na uihoirie bia account kahwa kari hagwo na neithio turimeire neithio tuitire thumu tubeca tuothe tuoka muthea kawe atuothe atindaga kirwara ando akirwara good morning na mugeithiria maskaraja wa ndungu wa hau Knoxville na maniu mathe kirwara ni stronghold ya Inoro muno ndiragwitigiria na nirakura ndia kirugamire hau we no nwekaga ni kwendeke mwenjuke kaundu gwata ndathi haria Rwegetha mathiko ma mamu wa megire ndacokire ngiringira hau uguo Rwegetha ngegerera Ng'ethu ngiona Ng'ethu water treatment ngithie ngigerera kundu gwitagwo Gakui ngithie uguo ngiumirira Gatukuyu ndire ndathi kundu kungi kuneneka mau makiri ya kilomita 10 itekuona rami aya na kugutire rami aya kuma Rwegetha na ngondra henania uria mundu kuma Rwegetha ukioringe rwe hau ukeumirire Ng'ethu ukite Gakuyu uguo he matauni tangiririkana hau uguo ukeumirire Gatukuyu atiriri tugithie page 17 koguo he undu ungiuma Gatanga Gatundu utagucoka highway kirigwo ndekire ndoririe mundu hau ngimuria atiriri ingenda kuringa tonde ndaguthi Kairi ngioria mundu atiriri kuma haha Rwegetha ri twatigana na ithire mathiko kuma hau Rwegetha guka nginya haria Kairi ria kija to nginya coke kiria highway riu mahitia ni kilomita kindu 12 nginya Gatukuyu no nayo riu ri bara ino ni ranyitithania Murang'a na Kiambu yagire gwikirwo rami iretwo atia ni ya Ng'ethu ukuga ya Ng'ethu Ng'ethu kwa mai haya riu ri uria tugugwikwo ri na ndikiro na kahinya ri ngiuga uguo ri Murang'a mathondeke nuthu na Kiambu nuthu kururia ndirerirwo ni arutitie na haria Gatukuyu no kite kilomita cigana no aroka kutiko kururia yerenda bara yo irutio haria hau kururia ukinyetie urutie hau umitware uguo ringe nginya Rwegetha wathondeka barabara ni kuithania Gatanga na Gatundu kou tikuo kilomita 2 tu ni hakinyetie ucia ni haria kigena giake gikinyete haya niwekaga ni kugwetwo muri gatuma ndikariga ni ndio wagweta horo na ni ndiroya tena ume ni nditire no nginya coke highway but niweka wega riu ri page 17 he handu hetagwo Equator Crossing Market kuria Ndaragwa constituency Nyandarua county Ndaragwa ni ndakuona wega Ndaragwa he thoko yakoragwo hau Equator na thoko eno Njoroge wa Githĩnji ni yateithagia andu magathukuma muno andu ni monaga mbeca hindi ria thoko eno yetagwo ya Equator muthuri retwo Mwaura wa Kĩenjari endagia indo ici cia micongo kwenderia tourist athungu curio na agendi one gito no ikorwo mugendi ti muthungu tourist turari horo wa mwaka wa 2006 na kuthutha ginya akiota kuigurira mugunda wa eka 10 itura riretwo Nyonjoro Nyonjoro ndakuona na mamina njira ni turi andu itu Nyonjoro Nyonjoro ni handu ngumenya wega Nyonjoro na andu a Nyonjoro geithikaya koi wa Nyonjoro good morning na muona muthiru wetu Mwaura wa Kĩenja mumugeithia ngathĩti-inĩ no mwaka wa 2006 makihura biashara cio hau Equator aya mahithukirwo ni gikundi gĩgwĩtwo Mũngĩkĩ tondu gwatika gikundi kiametagia bia tago extortion kumahahura intimidation threats na blackmail ona kwĩ hĩndĩ mokire na machete
machete nĩ hiũ na mabanga na makiũraga andũ maigana na hau Ikweta ũndũ ũcio ũgĩtũma thoko ĩyo ĩthire na ĩgĩthira kaimana rĩu andũ acio andũ a biacara magĩthiĩ handũ haretwo gwa Kũng'ũ no gũkũmenya gwa Kũng'ũ atakĩrĩ kũraihu na gwa Triza Mũnyeki which is about a kilometer away magĩtwara biacara ciao hau rĩu tũrakĩrwo kĩrĩa gĩatũmire thoko ĩyo ĩkue na biacara nyingĩ igĩthira na andũ amwe no cio wa Ndaragwa magĩcoka thutha mũno nĩ tondũ wa gĩkundi gĩkĩ kĩretwo Mũngĩkĩ na kũratuĩka over time people branded the Gwa-Kũng'ũ market as Mũngĩkĩ Kingdom or headquarters atĩ mũciĩ mũnene wa Mũngĩkĩ warĩ kũu Gwa-Kũng'ũ no nĩ tũroria atĩrĩrĩ ũthamaki wa Mũngĩkĩ wakoragwo Gwa-Kũng'ũ Mũngĩkĩ nĩ ĩrageria gũtarĩrio nĩkĩ Mũngĩkĩ means united people or multitude in the Kikuyu language ni andu aige me hamwe macokete kimumu kia andu kana gikundi kinene muno kia andu gitagwo Mũngĩkĩ na Mũngĩkĩ wa inspire niki kana warutire hinya wao riri bara-ini ya Mau riri Mũgĩkũyũ arwa na Mũthũngũ marutaga nono rio tuge ko inspire ni ta kuruta hinya nitiguo haya then Mũngĩkĩ ni wambanirwo mwaka wa 2002 thutha wa njũragano njũru muno yonekire gũkũ Nairobi Islamu-ini hindi ĩrĩa gangi ĩno ĩrĩa yũĩkaine na extortion yageririe ngero nginya kũraga andũ tariho mũndũ araririkana atĩ mũndũ ũgĩtocega wa Comba nĩ araririkana nĩ arĩ kĩrema kĩnene mũno mũtwe tondũ aririkanaga wega biũ atĩ marĩ na brother yake na nĩ kwendia mendagia macuka ma kĩmathai macuka mokabi no macuka mokabi Masai Lesos mendageria atari magĩthi Mount Kenya. When a group of young men attacked them, I am not sure what provoked the attack. The assailants emerged from the forest singing war songs and attacked us with machetes. Several people were murdered at Equator Crossing before the attackers disappeared into the forest. Mokire magitharikirwo ni andu mainaga nyimbo cia bara mena maruhiu andu maigana ona ni matihirio na ngema kiuragwo na kuma hindi iyo thoko iyo ya Equator igithira. Riu turakirwo atiriri uhoro andu amwe no cio maigua kiugo Mũngĩkĩ makahahuka amu ni maririkana uria kianinire biacara ciao ni andu mangiri mbere muno haha urona niho thoko yari mendagiria tourist haha na mya tourist mathia muno Mount Kenya ndika ni muyo uguo eni tondu magithie mutitu koguo akiri guthi marathi mutitu no mathie hau Thompson Falls no mathie yani na kuu ni njira cia guthi kwenda ogenda gwitikia tourist ni mathia Mount Kenya ri na mutigathakage na undu uyu ri ta ni uri rugama ha Thika Road haria wone ngari cia bataga igithie na nyukie igithie na miene yo nyingi muno riu ni undu wa gikundi giki ri biacara icio igikati riu ministry ya ugendi kwetukira waziri Miano ni marageri uria mangihota kwarahura ugendi na guthondeka tuona ko ni tukioski uko twa curious andu makona kwa kurutira wira kwa kwenderia tourist na tukona mbeca njoroge Pejitin kama wira twira turirikania no arikana ciana cirega gukua mwaki-ini wa mutirini wa mwaki thukuru-ini wa kuria kundu gwitagwo Endarasha Academy Hillside Endarasha Academy negoririkana riu ni mieri igana kuma hindi iyo kwari mweri wa kenda ni mieri kindu ina andu aciari cio matire mathirwo ni kiagago na ruo rwa kwaga kumenya niki nginya gia kosire mwaki ucio na ciana ciao kironda kiria mwana gukua ni giko kikiritu muno kuhona ruo ciari maraiga tutiri toro nginya niki kioragire ciana citu 21 ciari no marathi na mbena na kuraka na kugwa magite kiria kihoto kiao karatathi ka mwisho na thutha hena story igire story mwene ya mbeca cieko cia cukuru niguo arimu anene marauga ni mahenetio meretwo ni magikirwo mbeca Friday nginya ira gutirare mbia marenda ciringi bilioni 28 cia thukuru cia secondary free day secondary school education etondo ni giakianirirwo na kama uhoro wa secondary school ni gugweta na no njende gucaria muthuri ugwetwo uyu retwo Kenya Secondary School Heads Association chairperson aitwa Willy Kuria niwe riri niwe mwalimu munene wa Murang'a High aikona wone namba yake riu no nyende ni ndiki kwina gathina aciari maragererio na aciari ngo ni kuona ndiro ni aciari maragererio aciari maratwaria ciana form 3 no thiguthira thirite form 3 mwana ora ari na uniform egithoma ri arirwa gure uniform njeru no anyita onao arimu aya ni maretia ciari mbeca ingi ciraimana citaramenyeka ciaimana ku ta imagine ukirwa atirira ati no nginya gure uniform njeru tondu mwana athi form 3 na tigo thire thirite ria winayo ati tondu ni athi form 3 ati agire ukorwo e njeru mwana ora ari form 2 agithi form 3 ati no nginya agurirwo njeru na menya uniform ino ndiguragwo anywhere iguragwo kuria thukuru ya
he dukeria he dukeria uria iga eni ucio he haria wira guthii ugure hana nigetha ihanane ugakora uniform iyo ri irenda 5,000 nginya 8,000 tondu ukugura pair imwe uragura pair igiri yani ugakora nitakunyitana bakoma nyitanite no cukuru iri kwererirwo ndikumigweta no ni muciari urahurire ndaigua ri arauga ri ndirona fiu kuringana uri arauga ri mwana wakwa kwanje ekire atiriri arathia form 3 mundu we form 4 raimaga ri aramuongerera gacati na furana itondu ukaheo kogwo wina uniform ta 3 kana pair 4 no urero ati ni fendu muno ndingithomera ti gutaruka ni gufendi tu haya tuli hau karatathi ka muco ndukehere ri kogwo maraiga matire na mbia ni marauga matire na mbeca ni mahenetio Aisha Jumwa ni mumoe. Aisha Jumwa ari mubunge wa Malindi. Yes, Malindi. Muco arari waziri thirikari-ini. Aisha Jumwa githe tu wakuria Kilifi. Na aracoka aratuika waziri wa agenda niguo. Aisha Jumwa na hindi ya campaign ni mwake muonaga ri. Ni arega kuheo wira wa gukorwo ari chair wa the Kenya Roads Board. Kana board irogamirire mabarabara. Nio Kenya Road Board. Maengineer ni maramuregire. Marenda. Wakarabati. Maengineer maraiga hatutaki yeye. Ati tondu ti engineer. Tondu maraiga atiriri. KRB is heavily involved in engineering work. Yani wira uria rutaga wa body yori. Ni maengineer maruta wira munene muno wa kurora uria barabara ciakitwo. Overseeing the condition of road kurora barabara ciakitwo tena ihana atia kwa device barabara cigwa kwatia na ku ensure ati barabara iria ciathondekwo ni ciathondekwo wega from a technical standpoint. Riu maraugire ati tondu Mheshimiwa Aisha Jumwa ti engineer ri ndangiheo wira wa chair wa Kenya Roads Board tondu wa mawira mau maritu watariria maria kuringana nao marabatara mundu uthomeire wira ucio kothi no engineering. Riu kai ni akiregwo no atiriri njurie nigetha utongorie wega ri no nginya ukorwo wena kothi iyo ya kuria wathie gwika ati no kiuria ndireyuri to nginya no ni wega ungikorwo nayo ugikorwo na wa kira urathi gurugamirira tatu turi communication ugithi kurugamira handu na communication ni ukota kuruta wira wega no ti kuga Njoroge ndungituika admin mwega kwanyu ati ndungiruka rugamirire thibitari ta KU uremwo ti kuga ati Njoroge ndungituika town manager. Yes, municipal manager, municipal manager. Kana town clerk. Tiatire ungihota. Ado kia mama meta MM. Ndogituika MM. Ati tondu nduthomeire kire icio. Avule no no nira wa chia githeti gutongoria micamani. Chia ni gutongoria micamani. Riu kiro rikaga ri ni uri floataga kumwe. Tondu tani urigwa kwagwetwo ukigota riu tanjira atiri ndukite communication uke haha wiru atiriri kamwano nea pang to the left kana we what coming to you in 3 rudravya kani gukaroka onekane kwa still mena by the maraiga atiri no chia kiri advisors akina andu maramu advise chia mani akire tu gutongoria mucemani no na turu munene wa aya ma engineer araiga atiriri to Mr. Giteme araiga atiriri. He explained that to ensure that the leadership of KRB is in line with its legal framework and its technical requirement, it is recommended that appointment consider individuals with relevant professional backgrounds. Atini wega kurorwa atiriri mundu to agithurwa ngo ni body tano aratongoria ri aratongoria body iria ena ugi wayo kana ohegeriire wira uria rutaga kuringana na ayo uria marendekithia akorwo ni kuria kwa memerekio kwa mumemerekio yes akorwo ni kuria gwa kiria ri korwo mundu wa mathabu yes akorwo ni ri kwege ni body ngetaireko akorwo ni kwa mai ni wikorwo ni wikite ni uthiite kewi ugeka water engineering okay akorwo ni gwa kahua Ugo kahwa diwe Coffee Board of Kenya ukorwo wikite agronomics kana agronomy yuge kwa murimi wa kahwa no ikama no kwe andu mena uge no ti guthomera no ni oi wira ucio no ndauthomeire kama uno ngithiro ri andu ingere makaga nito riu ni njikaraga ugo ngona ngaingira mwako-ini ngona uria kurakwo ri andu ingere merutire wira ground ni wako mena uhoti wa gwaka wega gukira no uria wa thukuru kugo ria kaba mundu akamba gathie ground akongagirira githomo eni gukira guthie githomo gathie gwacaria ground Tariu ndikimakoraga andu mathomete kiria miako-ini ugakora ni engineer na gwikira kabiro ni kuramugia kindu tu atari no iratathi no ungimuranitwo ake nyumba ikwambata nginya ngoroba twendi ungienda no kindu atari ni maratathi ona ukira andu magutwarithia ngari na matie license ruha ha Jumwari haguthia atia
tondu mainjinia marauga atiriri tutingirugamirwo ni mundu tari na ugi wa wira ucio tondu kumwe ni ariragwo riri barabara ino irenda kina tari ngiro barabara ino ni ya bitumen kana ni kiri ukwitukia ki riu ri mainjinia no mamurege uguo marauga but they are not the appointing authority. Aisha Juma ahetwo wira ni president haya wa bururi. Very good question. Ugucoka ruta wira nau iyo atakire othe maramurega kamundu maikurega ndukite kuruta wira atakire othe maramurega Njoroge ti othe ni amwe mararega. Haya tugembe twikire cokere na gatheti ya The Standard ninge ti appointing authority ati garari chimena chio tugembe twikirie Marubani wanashinda millions in seconds on aviatorshabiki.com. Meet my big ballers wa Aviator. Shambiki Aviator nilianza kucheza na pesa kidogo nikimprove. With the time the more unacheza the more unapata experience. It's a game that you can play anytime. Aviator ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Join club ya millionaires nani. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. we ugaga ndore gicagi kwanyu so ni kureheire mugunda uria turakwenderia ekemwe 800 guko ni Nyahururu resha ugwa fondo na mugunda wito we ndagika 10 kuma main road na mugunda uyu urariha na mwaka mugima waigirira 100 rimwe. In fact mugunda uyu we na demu no gure thamaki ciaku ukioreithĩrie guku tondu ni uru muno gutwaraga andu thoni kwene ati tondu ndurira kwanyu saundi ndagorire ngeiga mburi na nĩcio ici ndĩrarĩithia we twaririe tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ungienda rutwike rugambi thiini wa thimu yaku ikira star 811 star 337 ash ngai yakuhe arata mena vitamini na uririkane Inoro ni mucii wa aini othe na ngai yakurathime. Ni sorry mami nie ndingĩgirĩrĩria tondu vida koragwo na kahinda gakwa mathaa maingĩ we akoragwo na nupama na andũ a bamĩrĩ yake. Njĩrai batiĩ gwĩka atĩa? Anake aingĩ maranyitwo nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra tondu riria iya no muhaka anyitwo agĩetha kĩndũ gĩa kũrĩa. Twina prisoners ta 17,000 na kĩndũ na harĩ 17,000 na kĩndũ 16,000 ni anake. Riria turari uhoro wa petty crime ni ihitia riothe inini riria watwarwo kwi mucirithania akuohaga maundu matatu. muthuri wetagwo Lawrence Ndekere ni adirikania no na rufa reo ndakwira kuma Rwegetha ukio ringite uguo gataoni kwa kurianagira ni makwa makwa kwa kaimirira makwa ni getha ukinyaga tukuyu makwa ni kure kwa Njohia na kigwiri kundu kura fareo ri ni rafatara guthondekwo ndire na interest gatundu I have got no absolute no gwitu ni githunguri ni tuguthondeka tukumathondekera tu fareo itukumura ngathiti iriko gwitu The Standard he ungi wanjira atiriri tigo gwira ati kuu urogerera kia rutara matara gakoe tigo gwa tiri ndega iyo ya Rwegetha guka gatukuyu urogerera ya matara urogerera kia rutara matara gakoe na ndimigerete na bunge kou ndamigereire tondu mundu arengagira riri ndamigerete riri nindi ndagera njira ya kuma witikire ni nyitanite ri nona wika mwangi ikuruka hau hanini ha DV uringire gabara kau thi umirire haria uringe rwirwa Karimino umirire Ngorongo wakinya Ngorongo ri
wambate gukinya Matara ruga kinya Matara uringe uguo uringe tanginya Gatura ruga hotire ramini farafara ya na kundu kou kwina mumbuga wetagwo Kururia na mwena uria ungi kwina mumbuga wetagwo Muriu yes kwina Kururia na Muriu kana Muriu na Kururia na matiguthondekera andu bara Muriu na Kururia tatokera marito mau kwina muheshimiwa Kururia wa Gatundu na kwina muheshimiwa Muriu wa Gatanga no matire mona hau ni habatie guthondekwo hihi Kururia na Muriu kana Muriu na Kururia Etiko metago Bare Knuckle kama ule ne kuga ate ne kuruta glove na kuringa mundu makundi ni tamenya igyo yuria Bare Knuckle asa ari kurero Bare Knuckle ate deputy president wa Kere tondu rigathini wa Kere ndarahurukia president o muthenya migue ira ni aracomorire mugue umwe hatari muno na arauga ate nyumba ino muonaga itagwo State House kura president arutagira wira kura president ikaraga gwatwekire ke Njoroge ndutwira na Gikuyu gwatwekire kuria kunikuo githugu kana nikuo ithugundira ria maundu ma ungumania nikuo nyungu ya ungumania yakagiririo ate president utanera andu horo wa ungumania taoya gicicio wirore wirore wega ucoke wari horo wa ungumania oya gicicio wirore atiri urigathi akoiga atiriri ni maranyitanire muthenya wira na Wamalwa na Kalonzo ni tuthie hau karatathi namba 6 na ni twaheo namba ya principal Kuria ni ndamiona maigutigirira ni mainukia president William Ruto page wajira tuthi page 6 Njoroge tigana na thimo ne getho ka thimo ndona kuria ona ruo chat mura chat anyway Gachagua and Kalonzo vow to make Ruto one term president. Kalonzo now na Gachagua na Kalonzo aya na aya mahuro bishamanyitanete aya aya page 6 hena Onyonka na wona Onyonka konaga Matiangi haya wona Matiangi ukona wona ti Matiangi wona Eugene uko nao gwera ma jaria mafio nie ta Kamau nie dona Matiangi twajina Matiangi riu ndenda kwaria ma eno tira turenda kuigwa ni ma nie dona Matiangi ndirona Uhuru na wona Onyonka urona Uhuru Matiangi wona Onyonka ndweru ake tumetone Matiangi kugu wona Onyonka kona ni Matiangi wona Matiangi ukona Uhuru Eugene damu na ndona Uhuru Kalonzo ndirona Uhuru Kalonzo ni akaro ni mundu wa Uhuru Kalonzo Gachagua ni wao ni kama ni gucoka kuyuria ciria ndito ungirura nani ni ndira wiciririe kwega kwari gathi wa Gachagua niku haha ri aya tondu aya maroreketa makao me gikundi kimwe we niwe wa makora kundi ino ni ya Uhuru wa Kenyatta na Gachagua mari magaithania njokeria haya ruara igatiriri Gachagua amacamania muthenya wa ira araigire atiriri ku thingira wa iregi nikuo gukoragwo gwigitumiro kia ungumania na ni agutigira ne kwentana na like minded people atigirire ati Ruto ni atuika president wa tamu imwe like minded ni haya na haya twauga no Uhuru na Gachagua mari magaithania kuma twarikiri githurano uri wa mona bica imwe Njoroge we urenda kujira haya guthia atia wagitumanya njigwiciria maundu maritu itaragiciritio no gwe rumaraga atiri Kalonzo ni Uhuru Eugene Wamalwa ni Uhuru uyu Matiangi ni Uhuru Gachagua ni wao ni wa muingi Uhuru ni agwitikira o na raigire atiriri Wamalwa raigire atiriri Wamalwa riu uyu ati thirikari ya iria irakari iraji guthondekwo ira the next government is being formed today athondekete cigana Wamalwa arugamite ria muico ri na agire kura cigana Onyonka raigire atiriri Matiangi who is working with the World Bank ni kwaruta wira called me nyamuhorire thimu kuma bengi nene and said he will return to Kenya to join other leaders na ni agutiga wira oke anyitanire na atongoria ria na raigaru haha mariri Matiangi is an equal partner
na nĩ maiganaine nĩ matige kwĩhenia matiganaine Matiang'i na kura 100,000 Kalonzo na cigana mita rĩa mũico rĩrĩa arũgamĩte na augire kũgeraga kwanja ũyũ erire mũrĩithi wa nation yo nĩ Beatrice yu ũyũ ajoka akiuga ngagĩkũũ kahana atĩa rĩu wega nĩ atĩa tareke twĩyũrie you know people will keep tarũona nĩ tũko criticize mũno twĩrwo atĩrĩrĩ tũtiraheana muongozo tirera Kenya ũrĩa kwagĩrĩire tũramera ũrĩa marenda kũigua atĩrĩrĩ mathĩna manyu nĩ marĩkũ mathĩna manyu nĩ marĩkũ mathĩna maitũ nĩ tarũ nĩ ngĩũrio Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ kĩndũ tũtarĩ nakĩo mũhuko haya nũ ũngĩhota kũmwĩkĩra kĩndũ kĩu mũhuko that's a good question na ĩkũmwĩkĩra we arutĩte kũ no wĩna kĩoneki kĩa Gĩkũyũ kĩoneki kĩanyu ti mũndũ binafsi Mũgĩkũyũ nĩ kanyamũ gake kahuti mũtikarore mũndũ community the interest of the community no wĩna at heart nĩ mũndũ gũikĩtie guoko mũhuko akaruta kĩrĩa wĩna kĩo gatigwo tarĩ kĩndũ nĩkĩo kĩrarakaria Mũgĩkũyũ no haya nĩ mwarakara ũyũ wĩkuo no ũngĩmweheria nyoniai ũrĩa ũngĩcinda Ruto kwĩna matho merũ ndehera haha page 7 kwĩna matho maritũ maroka NTSA rĩ nĩrenda kũrehe mawatho maritũ mũno marĩa megũtigĩra atĩrĩrĩ nginya marori maya manene nĩ matiga marori manga nĩ matwaragwo ũru mũno nĩ megwĩkĩrwo mĩtambo na kũrĩa nginya mĩtambo ya kũgirĩrĩria rĩrĩ tegwe kũratika atĩrĩ under the 2025 regulations every commercial service vehicle iyo nĩ nginya cia matatũ itiguo will be required to meet several essential criteria. At the most basic level, they must have a third-party insurance. Eriwe ngoria Sara wa Oldemuchu oneke ogo ne kuga. Nikole third-party na nikole comprehensive. And a valid vehicle inspection certificate. Ensuring that no vehicle is on the road without passing critical checks. But that's only the beginning. To reduce the road accidents, yes, to reduce caused by speeding, the NTSA has mandated the installation of speed limiters in commercial vehicles. Garisha ni gwikirwo nyama ya kugireria speeding. Igituraga cigikona cio. Na ikiragwo muthiru ucio kaga kuruta wira. Maracoka maraiga atiriri. Kwina nyamũ iretwo vehicular ya from the word vehicle vehicular telematic systems. These advanced systems which monitor vehicle performance and driver behavior promise to improve accountability. Ginya nere menyaga ginya driver behavior yake. Aya. Tuna dakika ithatu niguo turerwo. Muthikiriria hau ndungeigua. Tuthi page 3. Mwanake uyu garana yako ahurukire ri. Ogwetwo Samuel Kamaure. Wanjiru mamu araiga ni kuragwo oragirwo. Mamu wao araiga Hassan was killed. Na tubacari natuo twareirwo ni muthigari na wakiri niguo kuratuika. Atibacha nini jawa milioni 100 100 million niciarirwo ni wakiri na borithi andu aya niguo mamu wa Kamau aroi riu kuratuka gwa Kamau ni kwari CCTV no kai muko ucio nduonekaga ndamenyekaga kuri ori na ni kuri CCTV na CCTV rekordaga mathaa mothe no ithukire na yagithuka ni guthondekerwo ni murage na andu ake no mukochi wa hindi yo Kamau akuire ri ni wagire tigo guo gwacoka gatuika atiriri mamu wa Kamau aratwira atiriri ni akorire it is unusual in Kikuyu tradition ti ndo wa kawaida for a woman to enter her married sister's bedroom moyodo mutumia kuingira bedroom ya mwari wa nyina. I asked her, why are you cleaning the evidence that had already been observed by senior police officers, but she remained silent? Nige kirato mothambie bedroom weherie wĩira na niwono ni maabitha nene a borithi no ndacokire ari bedroom ya mwari wa nyina gwika atia nake kai riu no igwa no video icio ciko ni iranga na gwekeretwo guothe nginya yani ari na kamera kila mahali mutumia yake Triza Njeri araiga atiriri ni ari akora indo atari gwake bedroom aikora indo ataramenya ni ciao ni akoria gafrauthi aya igwe Njeri revealed finding unexpected items in their bedroom including a blouse with white strips that did not belong to her nakoria blouse itari yake additionally she discovered a padlock and 2 metal rods on their bedroom door ko na horo yani gutiri kwa sovo kira kioragire mundu gwetwo Wanjiru na thirikari ni yakirire miaka 10
umwe tone miaka 14 niguo Wanjiru akuire Mei 15 mwaka wa 2011 tuthie ena miaka 25 only ni ndeto ndito muno icio ni ndeto cina kĩeha ni ndeto cia mũndũ wakuire ni ndeto cina ũhoro wa ũtunyani wa indo ni ndeto ina macira maingĩ ni nguga atĩrĩrĩ Ngai athamake ũhoro-inĩ ũcio Ngai oneke nonekanĩre andũ othe arĩa mahutanĩtie na ũhoro ũcio amukumenya nũ ũraria ma ekumenya nũ ũraria ma Ngai nowe ũĩ no mũngĩke page 4 ma page 4 ndona chairman haha andũ aingĩ mamwĩtaga chairman nĩguo etagwo ndegire mamwĩtaga chairman na nĩ ndĩramwetha by the way na mbere ndahetwo yake ndĩkũhũra ndĩraingĩra ya Maina Njenga he namba ndaheirwo na ndĩkũhũra ndĩraingĩra ndĩramũbatara oke o haha tũmũrie ciũria ithe tiguo ũrio ciũria ici nditũ ciũria ici nĩ imĩria nditũ tariu hakurerwo atiriri ndugathake na Maina Njenga ni ari influence muno powerful following ni ari arumiriri yake na arumiriri yake ni andu aria riri matangigaruruka one riu ni wega tumwethe orio ciũria ithe tiguo na ndirona riu aretwo Ndovu Ndovu akinya handu ri maje kwa Ndovu ndaririkana handu waje kuwa makiwa Ndovu hehera waigwa Ndovu mahenjera eto Ndovu ehera rumo ndokire na namba ya Ndovu ile arahuthira ndinayo no ndiraingira no akorirwo nenge no kai no thio na hari arungaie ndarahojiagirwo rungai ingimubatara ndingimwaga no nyende oke nigetha riri tumuthikiririe tumwigwe ni wega uthikaniriria wa githinji tiguo ni wega uthikiriria mundu amwe mundu akiri na undu angigitwira ni turikie biu na page mathamba tene mathira nikio na ngirora tha ni tha ngororaga turikie na page 10 ti mathiru ila 26 America ri ni maragire na president ureto Trump na araingirire asainite uhoro wegie kweheria America thini wa WHO na turero undu no gutuhutia muno wa Kenya tutigakenere undu ucio he uteithio twamukiraga kuma America na wa maundu mogima wa mwiri na ni maundu magituteithagia taru America ni tuteithagia na mbeca cia kuhurana na malaria murimu wetagwo TB na murimu wa HIV riu tondu Trump ni heria America hari hogima wa mwiri no mbeca icio ni ikwaga tota kwikora na thina ndukana kana hindira gitonga geitura ri kirarumio kana kiria kegwanege kweheria uteithio uria kimuteithagia naguo tondu America twetekere ni bururi mutongu kana tiguo riu he mbeca cio magituheaga cia gwika research cia maundu ma emergency cia ugima wa mwiri tariu gutrain healthcare providers icio ni iria heririo wa githinji riu no njetekera mathaa maku ni mathira ni ngucokereria na mundu wetagwo Hussein Dida Hussein Dida ri akoragwo mutaramu wa maundu megi horo wa kigina tukorwo uria kuhana tha ici ri bururi nikio kirorwo nakio aya toguno ni andumira namba ile toguno toguno ni ndamuona aroiga ata toguno geithika toguno kirimo kia Ngai niguo eta kirimo kia Ngai yajeria yakwa kirimo kia Ngai ha no ageithio ni mwalimu Jagon atakorwo cenjetie atio mwalimu Jagon Mr Jagon thenge ndageithika na tutire na ru ni gatheti tukomuramuraga Robert wa Mainare arajira maugaga Ndovu ni kuu maugaga Ndovu ni kuu niguo maigaga Ndovu ni kuu Professor Kevisho thengio mundu anairio kanua ndaragia wamba kumeria ndona kijogotha tondu twari nake Saturday kuria Colin Sacco Mr Jago ni arauga atiri no do efficiency ri mundu ni aheo wira uria uratwarana na qualification ciake kuringana na uria we ona tarugo koko wa roads board ri gutumwo engineer not muteti uria twaisha jumwa yes kuringana na maoni make na no mega tondu ni mukenya nena kihoto kiu yes he mundu anyandikira kuma ruraya njira atiriri hi guys morning be positive only fools never change their mind nanyita be positive only fools don't change their mind amukira ngeithi kuma kuri Mheshimiwa Irene Washuka mama yao chuma ya zamani wa kurigwa miti kuri uragereire na ndutonye ugithie rumuruti ndathire rumuruti na marigare
kuku matura macio muthe kuma Oljabet muthengera kundu gwitagwo Mungetho kundu gwitagwo kwa Wanjiku kundu matura mamothe kinya Kinamba na Kinamba yakurire urothi Kinamba Kinamba tena ne guguthuka kwa weekend imwe urothi nginya Thubiri urothi yani ni kundu kwega muno kuni kundu ona ingenda guthiangaga. Asante sana riwe ukondiga haha twena Alanija Gawa Nibs tori uhoro wa kothi cia moko nugucoka ukemwe na Hussein Dida tugucoka na Hussein Dida ni wako uri athufukia mugeithie muno no mwire atiriri ndi mutume kuriwe ni andu athufukia mundu to Hussein Dida nigukwira andu athufukia ni maramuciria muno sawa. Good morning.